Ngari umawinuke. Ndirakoma kuuga kule kwa ndirakoma. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Karibu sana, karibu sana. Good morning. Okay, jeta ndokumenya gukomaga wika. Katombe tugeithie muthikiriria. Good morning kore guothe ratuthikiriria Kenya na kurana Kenya. Eno ni mitambo ya Kameme Kayuka Mwingi na ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gutua Kameme Kayuka Mwingi. Kayo gaku na tugagucokeria ngatho. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tabarani ya Rere Boka. Ni geto Mr. P. Karibu sana. Karibu sana. Kwa masario nani? Karibu sana. Karibu sana. Ona ni ndago kamwana waji na ni reu sasa kanajua shasha. Reu sasa. Wewe ngeli ni ashishi. Hiyo ni shishi ama chichi ukipenda. Producer Peter aigweka de gari ya shishi ni amewaga hedi ya kesha. Ne kora haraka. Ne kora Ni do bless you. Aigwa nite. Oh, ne do. The Lord bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Thank you. Bless me. Bless me. Bless me ndande. Eboro rageria muno umawinuke na eboro reino igwika reino ni riri ne mundu tarenda kuriha biru iho nyondo wa kuringana uria ngarama ihana akiwa daipa haria agikinyia ucoke mundu okeregithiria gwaku my friend yo kuma ke hinya tondu riu ati ukaga undu ungi no kunjirite woka kuria riu ona kana ikwa tukorenda nyinuke na andu watukirirwo gika atia uguthi nayo I make sure ni inuka themwe tana kinya tafadhali. Wewe ukojiga gako nginya kuri tukane kiwetere ndume kinya niguo njire nyinuke na nti kundira. Hapana haramu. No ndwene meregithagiria kuo. Ni meregithagiria. Kwanja taruraga kweregithia na thuri matironeka wiki atia. Ala. Aya matironeka. Mutire. No taramona. No Biblia ni ugite. We muthenya rokai andu aja mugwanja ui makenyitirira mundu murume mweta Paulu bamwire turendai witanagio na nitui hau niho rakenera niki muthenya ucio ikarite uguo wakwenda gwitanio onda makinya mugwanja Nairobi karangi Nairobi dinge watu Nairobi Kabanyiri Kabanyere noneke ona ginya station aramaka asa guthia atiriri kaba undu uri uramenya wega uri uhana wikare wihariirie ukira ndui Nairobi ri nyeri aige Nairobi ri muhithukire wa Nairobi ri ukaga hinda hindu menyaga uri atakona njira iriku okay ano huro ya heho kana ya mwiri one on one nyeri meragwo macagure ukwenda heho kana ya mwiri muguto madathi nyeri dikagenda chuwe gaida ndauga gaida adwanyiri adwanyiri rega muno rega biu na ni eruteri githuku ne manager bodaga muno na njokeria andu abugo magatho ndari kugu muthenya wa Saturday by the way kana kwambia watu wanasikiza Kameme huko wakaji watu wa Bungoma hadi Kariuthi ya Marafa kule ugu andu na muga ni aingohori yes agianga iwani ni receive vizuri walikuwa wananiambia we kamwana wacha tukuambie hata kama tusikiangi hii kitu Kameme inabamba Mugithi inabamba sana kabisa mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi ndakwira karibu sana karibu sana no muthu tikona maundu maingi ni rwimbo na besha ukiririkana kugiyuthaka hare ha *710# *710# to box gwirane tutandatu na kamwe niko kena munyaka waku harika box hau kena 300 harika na 200 harika na 50 ekuringana na we uri kuguthuka hau na munyaka waku ugicagura box icio na ndukariganirwo ati waguthuka maita maingi ri hena bonus mundu gwitwa Wangari ya shiringi 50,555 ino ni ya gucokeria guoko meka atia wathi hare *710# ugacagura ka box kamwe munyaka waku ri hau akiriho ri niguo Saturday yaku ndugetikire guikara utari mbeca tugabanga mwena na rwimbo na mwena uri ungi nakuo ri tugagwikiria mbeca guko ni gwa Kameme Kayuka Mwingi Shinda mamili kama bingwa riwe na mweke wa gukorwo millionaire kugerera Shine Kenya promo kuma gwa Safaricom uhoro makirikana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi muthenya wa Sunday Kameme Kayuka Mwingi tukuihuragira itaria muoyo Lucy Wagoje
haria moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuine hamwe na tururumie mwehoko itaha ria muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Oh yes, mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi. Welcome back na mundu gwitwo Njathiri araiga ndari ageithio ni kumwita uguo mamwitaga okay mageithie wageithie. Bwana asifiwe. Amen. Kimuratheka ndaka Bwana asifiwe. Tinie mungigitheka niki kimuratheka geithia andu athani agocwo ringi. Amen. Stago Wanjiko tago Wanjiko njore uria arenda kuga etago Baby Shark wangare tumenyithie cia skiza tune ngenda skiza tune urabatara gwika atia ngenda skiza tune urabatara gutuma ndemwa n kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria tuma ndemwa n kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo kabisa kamona gianire nayo kameme kayuka moyo kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code niyo *476# urumirira makinya. Marihi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Oh yes, mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi nda kumenyithia o ringi kuria gwa *710# box ni ithathatu cagura kamwe ukorwo wi mbeca-ini mundu gwitwo kamwana wa Jane kama uko seti tujaribu. mundu uria kwenda gukenia akarathima mundu uria amurire Manoa yarathimirwo ni Ngai aterigirire Manoa yarathimirwo ni Ngai aterigirire Manoa igwo no ciona thaithire Ngai akiuga ni kwenda kuona mundu ucio wa Ngai uraika giuka imayoro meamo na mutumia uraika giuka imayoro meamo na mutumia ya mathire matika na nywe ndibei kindu kiruru kana kindu kimugiro yukugia mwana amurigo Ngai ona Kisiraeli yukugia mwana amurigo Ngai ona Kisiraeli Samusoni ni aciarirwo igana kwa
wendo kuma rĩrĩa aciarirwo one aendirio nĩ nderira gĩkũrwo maitho nake agĩkua one aendirio nĩ nderira gĩkũrwo maitho nake agĩkua Koronda kana no kenire ni mwathani Korondera no ndĩraire Ngai Gũtũra gwakwa na gũkua gwakwa ndaumithio Ngai Gũtũra gwakwa na gũkua gwakwa ndaumithio Ngai Eni Gũthiĩ kwa ngoma yenda gũthiĩ gaca nĩ gũtonya jehanamu gũthiĩ Sereku gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani gũthiĩ Sereku gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani Nĩgakinya bũrũri ũrĩa ndĩriragia Kometete na mwĩta ũrani Arĩa othe metĩkĩtie mwĩmenyererei Ũkarĩ ogoro ithuĩ twakĩinĩra Mwathani nyĩmbo zoci Gĩthĩ tũinĩrei Mwathani Ũkarĩ ogoro ithuĩ twakĩinĩra Mwathani nyĩmbo zoci Gĩthĩ tũinĩrei Mwathani Arĩa othe mwĩtĩkĩtie wĩmenyererei Kometete ahũrana na arĩa atheru Arĩa othe metĩkĩtie wĩmenyererei Ũkarĩ ogoro ithuĩ mwakĩinĩra Mwathani nyĩmbo zoci Gĩthĩ tũinĩrei Mwathani Ũkarĩ ogoro ithuĩ twakĩinĩra Mwathani nyĩmbo zoci Gĩthĩ tũinĩrei Mwathani Ũrĩa nĩgakinya bũrũri ũrĩa ndĩrira Kometete ũrane na andũ arĩa atheru Arĩa othe mwĩtĩkĩtie wĩmenyererei Ũkarĩ ogoro ithuĩ mwakĩinĩra Mwathani nyĩmbo zoci Gĩthĩ tũinĩrei Mwathani Ũkarĩ ogoro ithuĩ mwakĩinĩra Mwathani nyĩmbo zoci Gĩthĩ tũinĩrei Mwathani Salimikeni sana thĩinĩ wa Kameme FM Njĩtagwo Kamwana wa Njeri
na nĩ rwĩmbo to rĩmbũka Gĩthaithai Mwathani inyuĩ athingu ũrĩre mũrũmie kĩgongona Thaithai Mwathani inyuĩ athingu ũrĩre mũrũmie kĩgongona Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Iria ciarĩirwo nĩ itono Ngai aroiga nĩ aroka kũrĩa Imera iria ciarĩirwo nĩ itono Ngai aroiga nĩ aroka kũrĩa Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ũcio agetwo Kamwana wa Jane Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Cuhĩ wa Magi kuma kũrĩa Dagoretti kanjĩra mitambo-inĩ sana na ũtũgeithĩria andũ othe agĩthĩnjĩro kĩa Dagoretti na ngatho cia mwanya mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na ũkĩririkana ũkĩguthũka kũrĩa gwa star 710 hash box nĩ ithathatũ ũcagũre kamwe nĩko kena mũnyaka waku otokorwo hihi we nĩ ũkũinũka na ciringi 300 ũkĩrĩkĩrĩria star 710 hash ũcagũre box ĩmwe ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa mbeca Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Njathi wa Iria kuma kũrĩa Pwani kanjĩra rwĩmbo rwagĩrĩte kwagĩra gũkũ nĩgwo Kameme kayũ ka mũingĩ tũmbe tũrĩhe mbirũ cigana ũna nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu mũno. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Muthenya wa Sunday Kameme kayũ ka mũingĩ tũkũihũragĩra itari ya muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ Ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe
na tururumie mwihoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 atiriri wewe uguraga token cia thitima ri hii ni wewe tini unafatara ku update token meter yaku uhoro makiria ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Era gonde watu izoka akedera uyo ndiwe ukaeana izoka akedera uyo ndiwe ukaeana yudu ningahotana inya wa Jehova unene wa ita unyitite inya wa Jehova unene wa ita unyitite Wathani nĩ andutire ota ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo yudu nĩngahotana inya wa Jehova unene wa ita unyitite inya wa Jehova unene wa ita unyitite andu Thika asanteni sana ulinishikilia jana vizuri sana ona korwo ndi weru nyota nie ndikaona tondu ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondu ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani yudu nĩngahotana inya wa Jehova unene wa ita unyitite inya wa Jehova Musandra the drama. Asante omuthe andu akigoco turi aririkane na ithaa ria mbere mundu gwitwo John Chege John arauka atia ndenda ni wa mukungi okiririkane ukiguthuka haria *710# *710# kumenyiria box na ithathatũ cagũra kamwe na ndirona andũ nĩmanjia kũnengereria bonus ya ciringi 50,000 guthuka haria *710# ucagũre box ĩmwe ũroe mbeca-inĩ.
na oho nguririkanie twi live mwena wa Facebook Kameme FM official fan page ugikienda kumenya uria maundu makihana mwena uyu guthuka hau kuria gwa Kameme FM official fan page na no twandikire kuria gwa 20014. Asante sana tobe kurugitha netugucokereria na uririkane mundu ugwitwo Roathi wa Jeni bado ako ndani ya nyumba ugo tugucokereria ithaa ringi cokereria na mbeca na rwimbo na uririkane kuguthuka haria *710# ucagure ka box kamwe gioka ngunegererie mbeca gukorwo gwa Kameme kayuka muingi twabe turugie ithaa. NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. So sherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Muthenya wa Sunday Kameme kayuka muige tukuihuragira itaha rĩa muoyo. Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogutiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuine hamwe na tururumie mwihoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Kameme Classifieds. Overdose 300SC ikoragwo na ndawa mithemba iri na iri no hoti wa kuingira mumera thiini na oho ingihutia mwiri wa gatambi gagakua hau. Overdose 300SC ihuthika kunina ume, thrips, muthwa, muthigiriri kana king'orondo na ingi nyingi. Itumika mimera-ini yothe ta mboga, miti ya matunda, njugu ona avocado. Yuraga tutambi turia tungioneka na maitho na turia tutaroneka. Oho ikoragwo na hinya wayo hindi ciothe kwina heho kana urugari, uguo no itumike mahinda-ini mothe. Overdose 300SC yonekana ithimi tiganite agrovet-ini o yothe hakuhi nawe. Overdose 300SC kuma Truvex Limited yuraga tutambi turia urona na maitho na turio tarona.